Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito meri. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tundu na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thiku icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 21 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Murang'a. Murimi no turathie na mbere tukimurikaga urimi wa kahua tondu nie ndinama hatire kindu kingi kingihe murimi wa Mount Kenya mbeca njega na ciikairie ta cia kahua. Umuthi tukiri guku mwena wa Murang'a na itanaingira guku Murang'a ni wega kuga ati hari miaka yariho Murang'a yarutaga kahua kaingi gukira kau kangi gothe ga Kenya icokaniriirio, no riu guku nitakiaga mbirembwe na kahua gakinyiha muno, na ni wega kuga ati gicigo kia obunge kimwe tu gicigo gigwitwo Gicugu ni githukumaga mbeca nyingi na kahua gukira Murang'a yothe itukaneirwo. Haha ni harenda meciria, no na gukiri uguo twi guku thiini wa Kahuhia Farmers na guku ni mekite wega na korohi kahua karehe mbeca na njira iyo thiini wa Murang'a, no tuone mibariti na mibao ikianjia kwimunya na kuma hau gacokie mbia. Gitagwo Godfrey Kanyere Mwangi ni chairman wa Kahuhia Farmers Society thiini kiki turi gitagwo Wanjegi Coffee Factory irira tongoretie na kuri hariti ya ciringi 141 na magwatore matano. Githi gia Kahuhia Main kirarutira rate ya ciringi 122, githi kia Gwethe ciringi 120, githi gia Gathinja ciringi 122 na Boni githi kia Wanjegi ciringi 339, githi kia Gwethe ciringi 328, githi gia Gathinja ciringi 331, Kahuhia Main ciringi 328. Ucio niguo horo ati guku Kahuhia ni mararihite na njira njega, na githi kimwe gitagwo Wanjegi kirariha ciringi 141 na ici ni mbia njega, na ngona ona ithe icio ingi ciothe ni ikinyitie ciringi 120, na ngakiuria Murang'a kuria kungi ta Igori ni atia kurathie. Ni wega riu tuigue uhoro wa production marari na kahua kaigana atia. Toka mwena wa production Kahuhia yothe twari na kilo 996, githi kiratongoretie mwena wa kilo no Wanjegi kirari na kilo 650, githi gia Kahuhia Main 101 githi gia Gathinja ituranirwo na Galiciungu kilo 151. Igua haha ati thothaiti ngima irae na kilo 1,000,000 na ino ni thothaiti ya ithe inya, na reke njuge no marakigeretie, no ungiringithania na kundu ta Kirinyaga factory imwe tu githii kimwe ta Thirikwa kina kilo 2,000,000. Uguo ni ta kuga giki ni kihotete kurugamirira ithe inyanya cia guku mwena wa Kahuhia Farmers, na hindi yo tukiuga uguo Kahuhia Farmers ni amwe aria mageretie muno. Reke njuge guku Murang'a ni kigambo mboe. Kahuhia tene mwaka wa 99 ni arutite kilo 3,200,000. Muhindi yo Wanjegi arutite kilo ta 1,000,000. Hena balance nene muno tutiketie kurima. Chairman Kanyere, kahua ari murendeirio no? Kahua itu turendeirio ni kambuni ya Lansberries na grade cito cia AA itwanirwo na AB cia makiria 71%, na icio nicio ciratumire bei cia Wanjegi ciambatire muno na tuhote kuriha kahua rate yo njega. Ha Chairman Kanyere akoiga thina uria munene muno warimia kahua kainda gaka arimi othe a Kahuhia Farmers ni wagi wa fertilizer iyo itagwo ya thirikari ya subsidized. Umuthi uyu turagurira murimi fertilizer niyo mekugirite umuthi bei ya ciringi 4,900 ria tungimahete fertilizer na 2,500. Thirikari ni yaregire guthikiriria
atongoria cooperatives uria twendaga tuheo kindu gitagwo group e-voucher niguo ndita chairman wa Kahuhia ngahota kugirira arimi akwa othe mihuko 3,000 ngamarehere ngariha thirikari na ni ngatigwo gitinia murimi fertilizer yake ruria guthiaga o murimi ahetwo voucher yake agatumira message thimu-ini akorwo mutumia muguru kana muthuri no mwaka oime haha oe 2,500 ciekasi ekire thimu-ini acoke oe thimu yo yake athio thagana kana maragwa agore muhuko ucio mwe arihe muhuko ucio mwe arikia kuoya Sagana oe boda boda imutware stage ya Sagana oe muhuko ucio ningi awikire matatu imurehe Murang'a Murang'a ningi oe muhuko ucio ayekire matatu ingi ya kumurehe Koimbe yarikia kumuiga Koimbe oe kibikibigi ingi ya kumuruta Koimbe kinya gwake muci ayikinya muci muhuko ucio umite maita meri kururia augurire arokehetia athie Thagana na twanathie akore raini kuu nene toni andu area nene atuike ni akurara ekuthira ningi kuroga kumuthenya ungi kana gethe nyumba ya gukoma na maundu mwe marahanika ni muhuko mwe wa taraitha kira tugira thirikari ni utigio miario mingi itwira ithuĩ tutatongoria cooperative itune e-voucher twoe mbeca cia society tugirira arimi fertilizer turire arimi mahote kuongerera kiro akoti uguo yoe fertilizer ya 2,500 imarehere guku githii-ini mwere guku githii-ini makahote kurima na yeka uguo kahua nige kurimwo na njira nene tondu kahua gatirimwo gatena fertilizer mĩario ya chairman Kanyiri nĩ kwenda gũkuo no ritũ mũno tondũ ũngĩkorwo nĩwe ũrũgamĩrĩire arĩmi gũkũ Wanjengi noguo nĩguo aroiga nĩ ta kuga nĩguo mũrĩmi wa Wanjengi aroiga na thirikari njũrie na no ndĩrorĩtie rĩngĩ hihi rĩ kaĩ muthikagĩrĩria ũ nĩ wega kuga atĩ thirikari maita maingĩ nĩ andũ a laptop na aya mangĩkorwo nĩo makũrũgamĩrĩra ũhoro wa ũrĩmi haha mũrĩmi wa kahũa ndarĩ handũ hega haha ndĩna arĩmi atatũ nao makanjĩra njĩtagwo Peterson Wangoto Irungu na ngoretwo ndĩ mwarimu kahũa nĩ gatũteithagia no nĩ twagĩrĩirwo thirikari ĩtũ support gũkorwo na coffee board kũrĩa ĩrĩtwaraga mathĩna maitũ na mathĩna macio magathiĩ magathondeka rĩu thĩna ũmwe twĩna guo nĩ fertilizer tũrareherwo ya goro no tũrareherwo ya goro tondũ ĩyo ya subsidy tutimionaga tutumagirwo SMS tukerwo twikire mbeca thimu-ini tuthie Thagana na wathie kuu ringi ukoraga kwina raini nene muno ona no ikare kuu thiku ithatu utari arakona nikio twamurite tukoiga tureherwo fertilizer guku ya goro nigetha kahua gaitu goke wega na kari tuteithia ari twajita Wilfred Gero senior citizen ni taite kuma thirikari-ini na ndi murimu wa kahua hena undu umwe uratumakia muno ria turaigua thirikari ikigweta ati murimi wa kahua ririhagwo mbeca direct tukona hau uhoro wa society githi murimi ni athira to taru tu guku kuira fertilizer riro thaiti tugirire igatugurira igatukombera na tondu iratugirira ya goro thirikari ni yaregire guturehera ya raithi hale twajeta John Kariuki wa Weru ndiri farm thiini wa Wanjengi kwi ngurubu ria ndungoragi no nie no hote kuga atiriri ni turekire wega muno na Ngai ni atuteithĩtie tukarihwo uguo turarihirwo no ni turabatara input thirikari itwikire input ni njugua ni gukorwo subsidies ya dawa gwi subsidies ya fertilizer na tutire twaciona kono hoe korwo thirikari no ituigue ri ituhe subsidies ya dawa ri na fertilizer ri no tukiambatirio urimi witu niĩ hau ndikuongerera no nĩ wega kuga thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria mũingĩ no korwo ndĩgũthikĩrĩria mũingĩ nĩ ũthikĩrĩrie na ihenya naguo mũingĩ nĩ ũkaga kũmĩthikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa gũkabatarania na hau ndikuongerera nĩ wega njokie ngatho mũno kũrĩ management ĩno ya Wanjengi mũno makĩria nĩ gũkorwo nĩ makinyĩtie ciringi 141 na ici ndiciguĩte handũ hangĩ Murang'a na wona ndacigua nĩ kwera congratulations once again ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Kahuhia Farmers guku nĩ mwena wa Murang'a njita murimi na bemwe mwarimu mucwe Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria tuli naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania rihe iguru ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri eka nyamu ni yetwo finance bill ri kayaugaga atia kawani tungiraribita wega makiria korwo gekirwo ni wendera yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February